Kanitha-inĩ wa AIPCA Nyaithe itũũra-inĩ rĩa Agũthi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuma na igongona rĩa mwanya. Daniel Thenya Kanja wa mĩaka 96 na mwendwa wake Gladys Wahu wa ũkũrũ wa mĩaka 106 makĩhĩta mbere ya Ngai na andũ. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩgũtongoretio nĩ Archdeacon wa Mũkaro Kĩhuria Ngũnjiri ũrĩa ũrĩtie andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ marũmĩrĩre makinya ma akũrũ aya nĩ amu nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ kĩhiko no kĩrũgame. Nĩ atĩ andũ aya erĩ matirĩ makorobana, mũtumia ũyũ ndarĩ ainũka kwao, ndarĩ ahũrwo, so ũndũ ũcio ũgatuonia atĩrĩrĩ, mũthuri mwana mũthuri na mũtumia no maikaranie ona mĩaka mĩingĩ matakũhĩtania. Ĩ hihi nĩ kĩĩ gĩtũmĩte matige kĩũhiki kwa ihinda iraya ũguo? Gĩtũmi niĩ rĩ, ndarĩ mũthũkũmi, ndiainũkaga. Rĩu ndaga kũinũka rĩ, rĩciria gũtonya kanitha-inĩ ndiarĩ. Ndaikaraga o wĩra-inĩ o wĩra-inĩ o wĩra-inĩ o wĩra-inĩ. Macemanirie marĩ andũ anini na matũrĩte na rwendo makĩrera ciana ciao ithano. Mwena-inĩ wake Wahu nĩorĩtie atumia mahe athuri ao gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mũirĩtu arĩ kwendwo nĩ mwanake, mahikania mathiaga makaiguana. Maiguana rĩ, nĩ gũkaga kamũndũ ta mũtiritiguo, agakwĩra ng'ania ekaga ekaga ekaga. Nake akorwo arĩ wa kongo koru rĩ, akarũga. Nĩakangora. Irigithathi rĩao Joseph Kanja nĩaugire marĩ na gĩkeno kuona aciari ao makĩohithanio gũkũ, nake Eunice Wanjirũ ũrĩa nĩ gacukuru akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega harĩ andũ anini gũikara na wendo na ũrũmwe. Ndĩreciria kĩrĩa nĩ very inspirational kuona andũ akũrũ magĩka ũhiki, tondũ nĩ ĩratũhe hope for future na nĩ ĩratuonia you don't have to be divorced to be happy. So no akĩona maikarĩte mĩaka yothe hamwe na nĩ makenete, na nĩkĩo tũkĩte haha ithuothe kũmakenerera. Aca, aca, tũtina matindĩkĩrĩrio na hanini. Ũndũ ũcio ũraumania na ngoro yao kwĩyendera, na marona nĩ kwagĩrĩire meke igongona rĩu ona marĩ akũrũ oro ũguo. Ũhiki wathira, Thenya oigĩte nĩ egũtwara njata yake honeymoon kũndũ kũrĩa atanetĩkĩra kuga nĩ kũ. Gladys Kigo, Inooro TV.